Arĩmi a makandamia bũrũri-inĩ nĩmorĩtie thirikari kũregeria mawatho marĩa ĩgathĩkĩire wendia wa mũmera ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩmagunĩka na ũrĩmi ũyũ. Charles Gĩtonga ũrĩa nĩ mũrĩmi wa makandamia akiuga rĩrĩa makandamia marendio matarĩ makonyore watho nĩũrenderera agũri amwe na arĩa marahinyĩrĩria arĩmi. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Gladys Kawĩra ũrĩa nĩ mwendia wa makandamia. Arĩa merũ marathiĩ magĩũkaga rĩ, nĩ maratuhana ta magũtũ affect kidogo tondũ ũrahana ta ũra favor agũri amwe. Ũyũ wa gũtuĩka atĩ no ithiĩ nja irĩ na in shell rĩ, nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega nĩ tondũ mũgũri ũcio ũragũra agatwara na kũu nja na in shell rĩ, price yake nĩ njega gũkĩra ũyũ ũngĩ ũrahihinya ageka atĩ, agatwara irĩ njũrage. Ithuĩ tũngĩhoya makandamia matwarwo bũrũri wa na nja matarĩ makonyore, tondũ makonyora gũkũ nĩ maratũrehera ma yani makatũrehera thĩna mũingĩ wa gũkorwo mũrĩmi ndarona mbeca iria arabatairie one. Rĩu nĩmorĩtie thirikari kwagĩrithia thoko ya maciaro ma mũmera ũyũ kuona nĩ ũhotithagia nginyagia gũtura mĩeke ya mawĩra. Ũguo no tũthondekerwo ta arĩmi rĩ, makadamu magĩthondekwo mathondekwo wega rĩ, tũkĩone twĩkĩre kabeca mũhuko. Na in fact gũkũ akorwo nĩ makadamu rĩ, tũkoragwo tũrĩ o biacara-inĩ, tondũ ta rĩu ngĩtua makadamu ĩ ndirakĩandĩka andũ, ngamahe kamũtu. Ũrĩa ũragũra nake rĩ, ndona kĩndũ. Ona ithuĩ gũkũ nĩ twandĩkanaga andũ mawĩra. Rĩu koguo ona niĩ ingĩthondekerwo biacara rĩ, nani nĩ ngũhota kũhe andũ angĩ mawĩra na ngiriĩti mawĩra. Koguo tũrahoya thirikari matũthondekere, ũtũũro nĩ ũritũhire. Rĩu marauga kũgũa gwa thogora ũyũ kuma kiumia kĩhetũku kwaya gũkorwo gũgĩcũngĩrĩrio nĩ makandamia kwendio thoko-inĩ matarĩ makũrũ wega. Maraugire gĩtũmi kĩratũmire makandamia magwe nĩ gũkorwo nĩ immature, yani makandamia ti makũrũ mũno, kana harĩa arĩa maratwara makandamia bũrũri wa na nja nĩ maragĩire na gathĩna ka ngucanio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.